Nĩ itũũra rĩa Makũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrĩa tũracemania na Kennedy Njoroge, ũrĩa itũũra-inĩ rĩrĩ oĩkaine ta Njoroge wa Makũbia. Njoroge ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 29, ndakoragwo na thoni akĩruta wĩra ũrĩa ũtũmaga one ũboco wake wa o mũthenya. Ona arĩ barabara, akoragwo agĩthiĩ na mbere na gũtuma indo mwanya mwanya akĩhũthĩra kuruthi. Ndarerete njuĩrĩ ngĩciria rĩu no nyambie gũtuma tũkobia twakwa yani twa gwĩkĩraga. No rĩu thutha ndatumanga ũguo rĩ, nĩguo rĩu ndacokire kwambĩrĩria rĩu andũ mona ngĩtuma ngĩmeka atĩ ngĩambĩrĩria kũmenderia. Na kuona wĩra wa gũtuma mũno ũkĩhũthĩra kuruthi warutagwo nĩ atumia, ĩ Njoroge akauga atĩa? Ndona mami tene agĩtuma, rĩu nĩ ndeciririe ndĩmwĩre anyonie gũtuma, no nĩ aregaga. No rĩu thutha wa kũ insist mũno rĩ, nĩ etĩkĩrire, no anyonirie o kũnyita kuruthi, gũkũ kũngĩ rĩu ngĩtwarithia na mbere. Mũtumĩre wa Njoroge nĩ wa mwanya kuona atĩ arĩ na mĩtũkĩ, kĩonania atĩ wĩra ũrĩ moko. Ũndũ ũrĩa ekaga nginyagia atekũrora. Kũringana na andũ a rika na Njoroge, nĩ mamwĩtĩkĩrĩte o ũguo arĩ, makiuga nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Njiguaga tondũ ti mũici, akĩrutĩra wĩra wake na moko mega. No nĩ nyonaga nĩ ageragia mũno tondũ nĩ aingĩ mũno matarutaga mawĩra nĩ maiyaga indo ciene, no we mwenyewe na bamĩrĩ yake arĩithagia na hatirĩ wĩra ũngĩ arutaga tiga ũyũ. Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona mwanake ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ na barabara, hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ agaikara thĩ ndũnyũ, hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ agakorwo harĩa hothe akoragwo arĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe akoragwo eho, nĩ tondũ mwanake ũyũ ona niĩ hakwa akoragwo e mũrigo kũrĩ niĩ. Ta mawĩra marĩa mangĩ, wĩra ũyũ onaguo no ũrĩ ũritũ waguo. Rĩu ta rĩu tuge rĩu nĩ ũthire, rĩngĩ ũkaga customer, no na rĩu ndũhana ta mũndũ ũrĩa wetereire mũcara. No rĩu we no umĩre ũguo ũrege gũka na kĩndũ. Kana rĩu rĩngĩ tuge umĩre ũguo, ũheo order, no ti ya indo iria ũgũkuĩte rĩngĩ ũgatuma ũmũnengere. Njoroge nĩ kĩonereria atĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩkuonera mũgate wa o mũthenya, tondũ haha nĩho eyonagĩra wake. Mwana wĩ kĩo erirwo ndagaga mũthambia. Na rĩrĩa Njoroge erire mamu wao nĩ akwenda kũmenya gũtuma, nja ya mũciĩ ũyũ nĩho athomithĩirio kũnyita koroci na nĩho amenyeire gũtuma. Njoroge wĩra ũyũ wake nĩguo ũhũnagia bamĩrĩ yake, ũkamaigĩra irio metha-inĩ o mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.